Gatho muno ni undu wa gugicoka ndirehoka no urathie na mbere wega kihana maithori ni kiagumira a Kenya kiroko kia umuthi as Kenyans mala celebrate Jamhuri Day kuona muini umwe wa nyimbo cia gospel ni akorwo akihuruka ari othe maharagikenagirira nyimbo cia muini this female gospel artist ni mashaka na njira mwanya muno njira ya ruo na njira ya maithori kuhitukira nenda cia ukinyaniria fans makenyitanira na mafururi maige ma Africa kuona ni muini nyimbo ciake irakenagirwo kundu guothe muini arari mwende muno ni undu wa nyimbo ciake iria irakirishama na iria irakire nguthi kwa miaka iganona muini ni wa kuria South Africa no nyimbo ciake ni irakenagirwo muno ni a Kenya ahuruka na njira ya gitiga andu megegeire na andu magithi na mbere guku nenda-ini kwaria ndeto cikigie uria agikoro akihuruka na uria aragikoretwo akirigitwo thibitari na maria mothe magikoro magicungiriria gikuo giake aria makianjitie guthikiriria nyimbo cia muini kuma miaka ya hau kabere maugite she has been very consistent ndari atigithiria uini wake kana ginyagia kunyihanyihia cama wa nyimbo ciake cia kugoca na nikuo gikuo giake kiahutia Africa iri othe handu ya Roma na makiria gikuo giake gagikoro gikihutia a Kenya na njira nene oguo maha family have fans ni mathiete na mbere na gucaka ya kugerera social media na tukauga the family, the fans na reo the maragikenagio ni nyimbo ciake na marahutagio ni nyimbo ciake makoro find peace as maramukira ndeto ici cia kuhuruka kwa muini uyu gwitwo Zahara uri othiete na mbere na gucakayo na njira nene muno. May she rest in peace. Ona ithuĩ guku gwa Kikuyu Community News niturathie na mbere gutuma ndumiriri citu cia macakaya na ndumiriri citu cia pole kuri aria magikoro magituthwo ni ndeto ici cia kuhuruka kwa muini uyu. Tutigucitenderithia makiria tugucikinyia hau tucamanie in our next video.